Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 37 kamwari ga 3 nginya ka 4 ga 12 nginya ga 13a na ga 17b nginya ka 28a. Na riri Jakubu ni endete Josephu makiria ma uria endete ariũ acio angĩ ake tondu amuciarĩte e mukuru. Ni amutumeire nguo ndaya ng'emie, no riri ariũ a ithe mona ati ithe ni endete Josephu makiria ma uria amendete, ni mathũrire Josephu ũguo ati matiamwaragiria wega. Hĩndĩ ĩmwe ariũ a ithe na Josephu ni mathiĩte gũkuhĩ na Shekemu kũrĩithia mahiũ ma ithe. Jakubu agĩkĩra Josephu atĩrĩ, nĩngwenda ũthiĩ Shekemu kũrĩa ariũ a thoguo mararĩithia. Koguo Josephu agĩthiĩ gũcaria ariũ a ithe, akĩmakora Dothani. Nao makĩmuona arĩ haraya na atanakinya harĩo, magĩcokania ndundu mamũrage. Makĩranire atĩrĩ, yũrĩa mũroti ũrĩa, atĩrĩrĩ, rekei tũmũrage tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũcoke tũthiĩ tuge atĩ arĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka, tũkĩone iroto ciake igatuĩka atĩa. Rĩrĩa Rubeni aiguire ũrĩa moiga, agĩkĩgeria kũmũhonokia, akĩmera atĩrĩ, rekei tũtige kũmũraga, mũikiei irima gũkũ werũ-inĩ e muoyo. Oigire ũguo o akĩenda kũmũhonokia acoke amũcokerie ithe. Josephu akinya harĩa ariũ a ithe marĩ, makĩmũruta nguo yake ĩrĩa ndaya ng'emie, magĩcoka makĩmuoya, makĩmũikia irima rĩa gĩthima kĩahũĩte maĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa marĩaga, makĩona gĩkundi kĩa Aishumaeli me rũgendo-inĩ rwa kuma Gileadi marorete Misiri. Ngamĩra ciao nĩ ciakuĩte indo nungi wega, o hamwe na ũũkĩ wa manemane. Juda agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, tũkuona umithio ũrĩkũ tuoraga mũrũ wa baba na twage kumbũra. Rekei tũmwendie kũrĩ Aishumaeli aya, rekei tũtige kũmũraga, amu we nĩ mũrũ wa baba na tũrĩ a mũthirimo ũmwe. Ariũ a ithe nĩ maiguithanĩirie nake. Rĩrĩa ahũri biashara a kuma Midiani mahĩtũkagĩra hau, ariũ a ithe makĩmũgucia kuma irima makĩmwendia kũrĩ Aishumaeli icunjĩ cia betha 20. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Na rĩrĩ, Mwathani agĩtũma kũgĩe na ng'aragu bũrũri-inĩ wao, akĩnina irio ciao ciothe, no nĩ atũmĩte mũndũ mbere yao, Josephu, ũrĩa wendetio arĩ ngombo. Icokia, ririkanai ciama iria Ngai aringire. Aikaraga ohetwo na mabĩngũ magũrũ, na ohetwo nyororo ngingo, o nginya rĩrĩa ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũgekĩka wekĩkire, kiugo kĩa Mwathani gĩkĩonania atĩ arĩ mũndũ wa ma. Icokia, ririkanai ciama iria Ngai aringire. Nake mũthamaki wa Misiri akĩohorithia Josephu, mwathi wa ndũrĩrĩ akĩmũrekereria, akĩmũtua mũnene wa thirikari yake, na akĩmũhe wathani wa bũrũri wake wothe. Icokia, ririkanai ciama iria Ngai aringire. Rwĩmbo rwa Injili. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 33 nginya 43 na 45 nginya 46. Ningĩ Yesu agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ngerekano ĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ na mũgũnda nĩ aũhandire mĩthabibũ, agĩcoka akĩũirigĩra, akĩenja irima rĩa kũhihĩra thabibũ, ona agĩaka nyũmba ya andũ a kũrangĩra.
agicoka akiukomborithia agithie bururi ungi. Hindi ya kugetha thabibu ya kinya agituma ngombo ciake kuri aria maukomborete nigetha inengerwo igai riake ria magetha. Nao akombori acio makinyita ngombo icio ciake, imwe makimihura, iria ingi makimiuraga, na iria ingi makimihura na mahiga. Mwene mugunda agicoka agituma ngombo ingi nyingi kuri iria atumite hindi ya mbere, no akombori acio magiciika o ta icio ingi. Thutha wa uguo akimatumira muruwe akiraga atiri, hatire nganja nimekuhe muru wakwa gitio. No hindi iria akombori acio monire muruwe makirana atiri, uyu niwe ukagaya mugunda uyu, ukai tumurage nigetha turigie na igai riake. Magikimunyita makimuruta nja ya mugunda makimuraga. Yesu agikimoria atiri, riu ri hindi iria mwene mugunda agacoka ri ageka akombori acio atia? Nao magicokia atiri, gutire nganja ni akoraga andu acio aganu, acoke akomborithie mugunda ucio kuri akombori angi aria makamuheaga igai riake hindi ya magetha. Yesu agicoka akimoria atiri, kai mutari mwathoma uria maandiko moigaga atiri, ihiga riria aaki maregire nirio rituikite ria koine. Ni Mwathani wekire uguo, na undu ucio ni wa magegania tukiwona. Kwoguo ngumwira ati uthamaki wa Ngai ni ukarutwo kuma kuri inyui, uheo andu aria magaciaraga maciaro magiriru. Na riri hindi iria athinjiri Ngai aria anene na afarisai maiguire ngerekano cia Yesu, makimenya ati aragia uhoro wao. Nao magikigeria kumunyita, no magitigira kirindi tondu nigietikitie ati ari munabii. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Yesu akiheana ngerekano ya mugunda wa mithabibu, ataragiria njira iria Ngai ahuthirite akienda kuhonokia ruriri ruthure. Abite akamatumira Musa, atirereri bururi, anabii, na muthiaini agituma muruwe Yesu uria moragire na kumwambithia mutini. No ona mekite uguo, uhonokania wa Ngai ni watukinyeire. Na hindi iria twetikirie nituoire uigiririki wa kurimira witikia witu na guciara maciaro maria maringaine na ritana ritu twita ciana cia Ngai, ruriri ruthure na rukure. Hindi ya magetha Ngai ni agaturia uria twekire na iheo iria atuheire. Ihinda riri ria winyerekia ta wiyurie kana widungata jihokeku. Ngai kihoti othe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na ruthiumi rwaku. Subscribe thini wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o domwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma o muthenya, o kiroko rucini tene, no no mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu ukireherwo ni Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo.
Coquia Chico.